Wa mũthoni wa nduka-inĩ nĩwe tũrokaire na thimũ. Twateng'era nginya gwa kabũngũthi. Twagĩkora mwanake hau thĩ aimbĩte kanua, akaimba ũthiũ. Ĩĩ, aimbĩte gũkũ gũkũ moko. Arahũraga njoki kici. Ĩĩ, hũrĩtwo nginya magũrũ. Ĩĩ, twakora njaũ ũrĩa akomete gakũnia-inĩ. Ĩĩ, tondũ tũgwenda njĩi arehe pick up, tondũ ndangĩkuĩrwo gĩtĩ gũikara thĩ. Arenda atwarwo nona arwo kwarwo. No araturwo nĩ kila handũ. Ĩĩ, rĩu nĩ pick up yũke, tondũ tũgeririe kũmũkua na ngari ya mheshimiwa Mwanĩ Kĩcũnko yarega. Ĩĩ, rĩu no nginya arwo aumĩte na kũrĩa aharũkĩte ũũ. Rĩu tuona no pick up ya njĩi ĩngĩiganĩra. Na ngari yagĩũka, twakĩmua nĩ twamũtwara harĩa mĩrũgĩ, twamũtiga akĩrigitwo. Nĩ kũhũra arahũrirwo kana nĩkĩ? Ũtukũ. Arahũrwo. Nĩ tũmũririe. Twamũri njaũre nĩkĩ. Nĩ ndĩkwendaga gũbunja rekondi. Angĩkorwo mũirĩtu nĩ arahĩmbĩria mũtĩ agabunja rekondi rĩ, na nĩ ngwendaga gũbunja rekondi na nĩ nyingĩre ibuku-inĩ rĩu rĩa thĩ. Okay, rekondi ya ya Guinness. Ũmenye uma Ngai wega aiguire atĩ mũndũ nĩ mwaka mũgima ndũragũrona. Nyoga nyamũ ĩyo. Atĩ mũirĩtu ũcio ekũnyua mĩaka 2 ũguo arahĩmbĩria mathaa 48. Kũhĩmbĩria mũtĩ ũkanyua. Guinness macio, Guinness macio. Ngĩendagia. Mũirĩtu ũcio aikaria hau thikũ 2 rĩu harĩa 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 arĩ thikũ nĩ mwaka. Nĩ njũĩ nĩ mũrĩi. Rĩu we ũkwendaga atĩa? Ngora gũbunja mĩaka 5. Ĩyo mĩaka 5 ma Guinness macio ngaroke rũcinĩ ranji na hwaĩ-inĩ. Ndaigua gũtirĩ kũruta wĩra nginya mbeca na irio nĩo marakũhe, bata we nĩ ũingĩre gĩbuku-inĩ kĩu. Rĩu nĩguo ũkwendaga. We ũrenda gũbunja kĩ? Gũkoma ng'ombe igũrũ. Gũkoma ng'ombe igũrũ. Ũkome ng'ombe igũrũ thikũ cigana? 5. Nĩ ũrerĩte mũndũ? Aca. Ndĩndamaigua ũhoro ũcio mamakia. Ndakũmamakia. Ndakũmamakia thĩ gĩitwenda. Ndathiĩ na itwenda na ihũre kĩgagayo yaigua komete ng'ombe-inĩ thikũ 5. Ngomete mũgongo igũrũ wa ng'ombe. Ĩĩ. Na arauma na mũrĩngĩti na cuka. Ĩ wakwara ng'ombe igũrũ. Ithuĩ rĩu kũrĩa gwitũ rĩmwe Aretha gĩtegwa kĩrĩa kĩega. Rĩu mwena ũrĩa wa kĩanda rĩ gũtikoragwo na thitima. Okay. Mwena ũrĩa wa kĩanda. Arabu Niĩ thire kũhambata ng'ombe nĩgetha menye ndĩrahamba ĩrĩkũ. Ng'ombe ya yaka. Yambie ndaigua icutirie nda ndamba ndacoka na thutha ndamenya ĩikaikũrũka thĩ wa nda. Njoraga. Ngũingĩra Guinness ĩyo nĩ mũndũ mwatĩre nĩ ndĩrenda gũbunja rekondi. Ĩĩ, ndacoka ndauga ca. Ndabunja rekondi tu yabunjwo. Ndauga rekondi, ndauga ca ndwabunjwo rĩ niĩ bunje rekondi ĩno. Ibunjwo. Ndacoka ndaigua yahũra itĩkĩrĩte iru ndaikara thĩ ũrĩa haha bamĩra wewe. Arabu Ĩĩ, ndauga mbu. Ĩĩ, baba moka nĩo mangiria bunje rekondi mena mami. Ndakĩheo rekondi ya mbu. Nĩo mangiria bunje rekondi. Tondũ nĩkĩ? Matina njĩra magũrire bunda itarĩ. Wĩndanĩgirwo no ũramĩhambata ciero. Nĩguo ĩ kũndũ kũgeni. Cia nĩ koinga. Arorithĩrĩria na bunda ĩkũgũthĩire kĩ? Rĩu ndaugĩte rĩu tondũ wa kwambata harĩa ng'ombe-inĩ thikũ 5 rĩ, nĩambate na iria o ng'ombe ĩno ndĩrakoma igũrũ rĩayo. Rĩu ndaugĩte nĩwe kũndũria. Agakamaga igũrũ. Rĩu ndakĩambire gũtonya guoko mũkamo-inĩ akorwo nĩ bunda na nĩ njamba.